Ũngĩkinyia ndigi-inĩ itiganĩte iria ikoragwo na nyamũ cia gĩthaka, nĩ ũhũthũ kuona na kũhũra mbica Wambui mĩrĩndũ ĩkĩrĩa kana ĩhurũkĩte. No ũthũkangia marĩa matũrigicĩirie, ũgwimi na gũcenjia kwa rĩera nĩ gũcũngĩrĩire ũnyihu wa Wambui mĩrĩndũ mũthemba wa Gravey zebra na njĩra nene. Gũkũ nĩ rũriĩ-inĩ rwa nyamũ rwa Impala kaunti-inĩ ya Laikipia, kũrĩa tũracemania na ciana cia thukuru, ataaramu na atari a nyamũ cia gĩthaka makĩambĩrĩria ũtari wa Gravey zebra. Ũtari ũyũ ũtũmĩraga kamera iria ithondeketwo atĩ o kamera ĩna kodi ya mwanya nĩguo gũkũrana nĩ ĩrĩkũ yoya Wambui mũrĩndũ nĩguo matigacokere nyamũ ndare. Ciana cia thukuru ikuruhanagio na ũtari ũyũ wa nyamũ cia gĩthaka nĩguo gũthomithio bata wa kũgitĩra marĩa matũrigicĩirie. We have specifically targeted school children, so we have about 100 children from different schools in this area and from other parts of Kenya who have come to help with the census. Mĩaka-inĩ ya 1980 bũrũri wa Kenya warĩ na Gravey zebra makĩria ma 5,800, no ũmũthĩ itigarĩte thĩ wa 3,000. We are losing habitats in Kenya. We have national parks and reserves that makes up about 8% of the country's area. But most of the wildlife in Kenya is outside the national parks and reserves, between 60 to 80%. Thutha wa atari kuoya mbica ici, maciĩkĩraga kompyuta-inĩ ĩrĩa ĩna mĩtambo ya gũkũrana Wambui mĩrĩndũ ĩtiganĩte. And there's a lot of information right here where the stripes make lots of wiggles and twists and turns, and right here like your fingerprint. And that's where the computer will be able to identify what we call hotspots that are unique on every individual. No nĩkĩĩ gĩtũmaga Gravey zebra ikorwo irĩ cia mwanya? Gravey zebra was heavily hunted in the 1970s, and its numbers dropped precipitously. Gravey zebra ningĩ nĩ irĩ hinya na nĩ nene gũkĩra Wambui mĩrĩndũ mũthemba ĩno ĩngĩ. Two species are very different. The Gravey zebra has the white belly, the very thin stripes, the big Mickey Mouse ears, and the plain zebra has very fat stripes. They touch under the belly, and their ears are much more pointed. They're also smaller in size. So they're very easy to tell apart once you see them side by side. Gravey zebra cionekaga bũrũri-inĩ wa Somalia, Ethiopia, Eritrea, Djibouti na Kenya gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika ya irathĩro, no nĩ ũndũ wa ũnyihu rĩu cionekaga Ethiopia na Kenya, kũrĩa Kenya ĩrĩ na gĩcunjĩ kĩa 90% na nĩ irabatara ũgitĩri mũnene. Ngĩribotera Kameme TV, Njeta Gĩtaũ wa Wanjikũ.